Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Akenya ni makoretwo makiuria Samidoh ciuria ciegie kana hihi he still a police officer, kuona hingo ciothe akoretwo agituikania mabururi ngurani agika show ciake cia mugithi, undu tumite andu makorwo na ciuria nyingi muno ciege wira uyu wake wa uborithi, na ni ciuria Samidoh akorwo agicokia na gututhura ndereti nene muno guku nenda-ini. Ici guciaria toria ciatukinyira na tutana ciaria itikira tugucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa ku like video cito na gutiga comments ciaku. We really appreciate your feedback. Samidoh is a talented mugithi singer, na of late ni akoretwo akiandandura mihaka ya woini wake by gweka show cia mugithi kuraya na Kenya. Macio magithiaga na mbere, muini mwenzake ugwitwo Presider ni mujaruo na ni marakoretwo magika collab hamwe. Ni arakorirwo akirugamia ndereti egie wira uyu wa uborithi wa Samidoh, na ndereti yo ni ratumire Samidoh onake eyumirie na acokie ciuria ciegie wira uyu. Prince Aida no arakorirwo agituthura debate eno kugerera mutambo wake wa Facebook, kuria arakorirwo akiaria ndeto ciegie maabitha ya borithi maragitwarwo ni thirikari kuria bururi wa Haiti niguo magitaithure haro kuria, na niho aragikorirwo akiuga ati Samidoh hihi kana ni agirire gukorwo agitwarwo kuria Haiti. Ndeto Samidoh onake acoketie miario yake guku nenda-ini. Debate iyo egie wira wa uborithi wa Samidoh igithiaga na mbere, na niho Samidoh arakorirwo agituthura gicanjama na akiuga ati we thirikari ndiagirire kumutuma kuria Haiti, no yagirire gukorwo ikirehe Haiti hakuhi nake tondu akiri busy na maundu ma woini. Ni ndeto rathire na mbere kiaragiririo muno guku social media, andu magithie na mbere kurania ciuria makiria kana hihi wira uyu wa Samidoh na uborithi ni ugituire, kuona ni tuonaga nginya kirima kuria kwao Nyandarua, na ni ndeto igithiete na mbere uria arakibalance maundu maya mothe. No we aragikorirwo akiuga ati ndagirire gutwarwo kuria Haiti, no Haiti ni yagirire gukorwo ikireho hakuhi nake. Tugukinya icio hau, make sure no like this video na video iria ingi ciothe ugikoretwo kirorera, na ku make sure ati no anyitanira na ithuĩ mahinda mothe twa post video. Tucamanie in our next one.